Kameme TV. Mwiroreri wa television ya Kameme TV mukira ngeithi ciakwa muthenya ungi mwega wa keri wa kiumia giki na ni mwihoko wakwa ni urambiriirie kiumia wega ni hinda ria tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini haria tukoragwo tukihungura matura matiganite county citiganite andiki itwa mohoro mehariirie wega gutumenyithia uria county ciao ciregariura ni njitagwo kuria wa gicimone ni ngukorwo ngigutereba muthenya wa umuthi kwambiriria guo thaa thita nginyagia hingo ria ciri handa wega thaa 7 tukorwo tukihungura matura matiganite na tukwambiriria na riboti ya kieha na kuria mihango ya guthara andu aria makomeirwo ni nyumba iria iramomokire hwa wa muthenya wa ira kuria tauni-ini ya Murang'a no irathie na mbere gwa kahinda gaka andu atatu nio makuite gukinyeria riu guku atongoria magithie na mbere atongoria agathi citiganite magikinyia thiini wa nyumba ino iria iramomokire ndirenda tuthie mwe kwa mwe tunyitanire na Wambui wa Mwangi ni mwandiki witu atumenyithie mihango ino haria ikinyite. Wambui geitheka tumenyithie uria kuhana kwa ndagika ino. Aya ni tugukorwo tugiethana na Wambui wa Mwangi nigetha atumenyithie uria haria mihango yo ikinyite kuria mwena wa Murang'a thutha wa nyumba yo kumomoka utuku wa gukia umuthi. Andu atatu nio mekiritwo mukonde gukorwo makuite na atongoria ngathi citiganite no marathie na mbere na gwikinyia nigetha kumenya mihango ino ikinyite ha already tugithie na mbere na gweterera gitumi haswa kia nyumba ino iramomokire niki. Haya twambe tuguthuke kuria Naikuru nigetha tucoke haya twambe tucoke kwi Wambui wa Murang'a angikorwo ni urajigua tumenyithie mihango yo haria ikinyite. Wambui angikorwo ni urajigua aya Wambui ndiramenya niki tutari turanyitana wega atumenyithie mihango ino haria ikinyite. Etagwo mitambo na igithondekagwo na moko ma andu nikio twakorwo hihi tukiurwo ni thauti no ndakorwo ngikwira ati twi handu hetagwo Jua Kali handu nyumba iragwire muthenya wa ira na ndenda tunyitanire na county commissioner wa Murang'a haha muthuri ugwitwo Patrick Mukuria nigetha hihi akorwo agitutariria rukamira hau. Patrick Mukuria niwe county commissioner wa Murang'a ni ngatho ni gukinya haha ndaigua muraire haha o mukigeria kuhonokia miri ya andu. Ndenda twire nyumba ino iragwire muthenya wa ira irari na andu aigana aria marakaga ni aigana mahurukite na ni aigana muhonoketie mari muoyo. Thangiyo muno o toguo mwaigua thino kiria nyumba ino iragwire muthenya wa ira ta thaa 10 na thutha wa kugwa ni turagiukire haha na turajia operations ya rescue. Nyumba ino ni tureciriria rai na andu 14 na andu atatu ni marikitie gututiga na andu 4 ni marathaiterwo kuria Murang'a level 5 hospital na tugithia na mbere ni tureciria kuri andu mario haha kuringana na ripoti iria turaheirwo ni foreman na andu aria magiukite kwiyumiria gutwa information haha incidents command station yetu na turakiuria andu mathie na mbere na gutwa information nigetha tukihote guthie na mbere na harakati ino. Ugitwira hari na ikundi iria munyitanire nacio iria ciukite kumuteithiriria gukorwo mukihonokia mioyo ya andu. Twina ikundi iria tunyitanire nayo twina gikundi kia National Disaster Response Center kuma Nairobi, twina Rescue Battalion ya kuma military, twina Kenya Red Cross, twina of course ya national government na county government ni rutite wera to ni nginya twete matinga mararuta mareheria rabos ici na ona prison twina ona andu aingi aria turanyitanira nao kuona wira ono wathie na njira ire yagirire. Aya ni ngatho and I wish you all the best. Governor wa Murang'a ni twakena ni gukuona guka kunyitanira na andu a Murang'a riria maragicakaya hihi no twire ciugo igire ithatu ciegi uhoro wa mwaka uyu rakigoire na hihi ta inyu ta thirikari ya kaunti ya Murang'a mubangite gwika
mwaka uyu wa approvirwo tutanaingira thirikari mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũcio ũrahĩtũkire June 2022 ti thirikari ĩno ya approvire mwaka uyu. Wa kerĩ ona twageria go trace document cia approval tutinaciona, koguo aria ma approvire he maundu matekire ma kihoto. No tuge on behalf ya county ya Murang'a ni twaheana condolences we family iria cia affectwo ni mutino uyu, na ithuĩ twita county government ni tukunyitirira family icio na tu ensure ni twageria gutwara igoti mundu wothe ungikorwo involved na kaundu gothe kagiko kaitanite na nyumba ino. Ithuĩ twita county ya Murang'a ni turehete macini cia kugeria guteithia andu aria magikorwo makomeirwo. So far andu 7 matire maronekana na maundu macio nimo makoretwo thaa ici tukithaitira tugerie tuonekana ni tukunyita andu acio 7 nigetha tumateithie. Nikio tukoretwo tukira andu a Murang'a metikire gwika maundu na thimu tondu maundu macio ni a very good record. Tariu korwo application iria ciakitwo na ng'enda cia kiriu ni tungirahota gucietha na tucigacinyita, no tondu ciakitwo manually ona twarora record-ini itionekanaga. Koguo mwitikire andu a Murang'a ria toka na reforms cia kwira andu tuhuthire njira cia kiriu okonta kuriha single business permit, kuriha approval cia building, icio niyo igutuika permanent record. Ona yetukera wabici-ini andu magakora a permanent record ya kaundu karathi uru kana karathi wega. Gwira andu aria meaha merutĩire guteithĩrĩria andu acio ni tukumanyitirira tumagurire irio tuma-support nigetha matikanuge tondu wira munene muno wa kung'ang'ana nyumba ino ihote gukorwo ni ya ruta andu aria magikorwo makomeirwo na kuu kianda. Ta thirikari ya county ithuĩ turera andu mabuate mawatho na mabuate procedure. Rimwe wita muigithia ni ugeraga njira cia shortcut, no nuona hathara ĩrĩa ĩcokaga kumĩra ni ikoragwo ĩ hathara nene, na nikio ta thirikari ya county tuku ensure Murang'a no nyumba iria njega cirakwo. Thank you. Aya ni ngatho na muthie na mbere. Reke twaria na MCA wa guku ni njagwa kuna korwo kahinda ndiro ne gathira hihi o kaundu kanini tondu turari nawe haha tuku muraire haha na ni muraruta wira mu. Mbere no nyambe heane message of condolences hari andu aria maratwikire ni maratuika trap na marahuruka thiini wa nyumba ino. Njokerie aikaria guku tauni ino itu ni uria maramukiirie mbu. Njokerie ngatho the security agents na thirikari itu ya Murang'a County ni irarehire machinery na muno moso andu aria marageririe kuruta andu acio. Tukuria ni tuguthio na mbere na kurora department itu ya miako, at least tugerie to improve niguo ndu kana happen hindi ingi. Tugerie muno turore uria miako iri ikoragwo ikiro periodically, ona nyumba ya mbere no go ni approve, at least andu itu a county magakorwo magiuka kuthie periodically nyumba igithii na mbere tigatuike gukorwo ati twina thina uyu wa guthiika ati turoka ati kuona nyumba igwite ni uhoro wake muno. Thank you. Wega Charles Mashigo niwe MCA wa guku no akigwa tongoria na ndarora ndona maumagaritio nginya ni minister wa migunda gu county ya Murang'a Ndurumeni Mwangi, ngarora ngona aikaria Murang'a meyumiritie na wendo muno. Senator wa Murang'a Jonyoto auma haha nake no agikorwo akiheana rabirabi ciake cia macakaya makiria kuri family iria itigitwo ni andu ao. Hindi yo turaria na bwana Mashigo haha ni ndona ambulance ya thirikari ya county ya Murang'a yahituka kuonania ati andu amwe aria mararutwo haha nginyagia kahinda-ini gaka mari o muoyo undu uria ni undu wa gukenererwo muno na ngwiciria magukiuma haha matwaritwo imwe kwa imwe kuria thibitari. Ni tugukorwo tukiubaha mahaha na nigetha tukorwo tukikurehera report ino na njira igwete mathai-ini maitu ma hwaĩ-ini, na utangikorwo wina kiuria kuma jua kali guku ni tauni-ini ya Murang'a gicigo bunge gia Kiharu wakigwa kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metuni Ndigimaguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Thegio Wambui kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a tugukorwo tukirumanirira kwa hakuhi muno na riboti icio.
uria wari kamanda wa ruhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS na mũrũĩrĩri wa wĩyathi General Elijah Muraya Buthia arathikwo ũmũthĩ gwake Kĩo Farm mũhaka-inĩ wa Nakuru na Nyandarua harĩ mageneral 12 a Mau Mau no erĩ maratigarĩte na rĩu thutha wa General Muraya gũkua rĩu no General Kĩambati ũrĩ muoyo na nowe ũtigarĩte. General Muraya ekũririkanwo mũno kuona mwaka wa 1953 nĩahofanĩirie ceceni ĩmwe ya borithi kũrĩa mwena wa Naivasha na kũrĩa oho igana rĩmwe rĩa 73 arĩa maikĩtio ngono nĩ mũkoroni makorirwo makirekererio. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Wa Njeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka tũmenyithie mĩhang'o ĩkinyĩte ha ya General. Thengio mũno kuria wa gĩcimo noguo wagĩkorwo kiuga tukĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Ngũrika kuria tũgĩũkire mathiko ma ũmwe warĩ arũĩrĩri wĩyathi wa bũrũri wa Kenya wa Mau Mau nĩwe General Kĩmathi na aragĩtuĩka wa gũkorwo akĩhurũkio thĩinĩ wa mũciĩ wake mũthenya wa ũmũthĩ. Kaũndũ kanini kana historia kanini ka mũndũ gwĩtwo General Kĩmathi nĩ atĩ nĩ ũmwe warĩa makoretwo makĩrũĩra wĩyathi wa gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya na hihi tegũte kahinda gake tũkĩnyitanĩra na amwe arata ake hihi magĩkorwo magĩtwĩra thabarĩ ya Kĩmathi yahanaga atĩa. Muraya umwe etagwo General Muraya na hihi agĩkorwo agĩtwĩra thabarĩ yao yagĩkoragwo ĩkĩhana atĩa na makĩrũĩra wĩyathi hihi ũndũ ũcio wagĩkorwo ũkĩhana atĩa kuria tondũ ithuĩ nĩ gũgĩthoma tũgĩthoma mabuku-inĩ ũhoro wa wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Hihi nĩ ũgũkuhĩrĩria haha no kwanjia na rĩtwa rĩaku no twĩre hihi ũkĩũĩ Muraya na njĩra ĩrĩkũ na hihi ũhoro ũcio wa kũrũĩra wĩyathi mwakĩhanaga atĩa he mahinda macio ma tene. Njĩtagwo Samuel Kamitha na muno uria ngoragwo ngĩka ni historia ya andũ aitũ ngoragwo ngĩrũmĩrĩra na kũmĩcokanĩrĩria na muno athuri a Mau Mau tondũ ũrĩa mekire thĩinĩ wa history ya thĩ gũtirĩ andũ angĩ marĩ maruta wĩra ta ũcio wa kũhũra mũthũngũ na mũrĩa arĩ na hinya tu ciana iria maciarĩte kana iria ciarĩtwo nĩ majenerali macio na andũ a Mau Mau nĩ maroneka ta mataramenya bũrũri ũyũ kũrĩa aumire nĩ ũkuona nĩ mariganĩirwo nĩ gũcokanĩrĩria bũrũri ũyũ na gũteithia thirikari kuona mbere makahana ta matoĩ maithe mao ũrĩa mekire history-inĩ. Wĩra ũrĩa warutirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Muraya nĩ ũĩkaine thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya ona rekondi ciake irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Rũraya iria ciaigirwo nĩ thirikari ya Rũraya. Nĩ atĩ ũteithio mũnene ũyũ mũthuri ndararĩ na ndararĩ mũndũ mwĩyendi kĩrĩa arĩ nakĩo agane na arĩa matarĩ nakĩo. Nĩ mũthuri ũratĩĩtwo mũno maica-inĩ make ona nĩ ngũmenya tondũ ndĩ mũki wa mũciĩ wake no kĩrĩa gĩatũmire niĩ hakwa menyane nake nĩ rekondi cia mbara ya Naivasha. Nĩ ndendire kũmenya cikarĩte atĩa mũciĩ arĩ ha na ũrĩa ũngĩ arĩ ha hau nĩho twamenyanĩire nake na ngĩona rekondi ta icio ingĩaga kũigwo rũciũ ciana iria tũciarĩte igakorwo ikĩnyarira rũrĩrĩ o rũu rwa Gĩkũyũ. Ũguo rekondi cia andũ aya nĩ ibatiĩ kũigwo wega nĩguo igaikara iteithĩtie ciana cia bũrũri ũyũ. Ta rĩu tũrĩ na thĩna tondũ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩ kuo rĩu gĩtirĩ na bata na bũrũri, bata wao mũnene mũno nĩ mbeca na siasa iria ciĩtagwo ya pesa nane. Rĩu mũthuri ta ũyũ ũrĩa ekire thĩinĩ wa mbara ya Mau Mau nĩguo ũgũtũũra ũrĩ kĩmũrĩ gĩa gũtwĩra na kũrĩa tũgũthiĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũthiĩte. Ũguo mũthuri ta ũyũ ndangĩriganĩra na mũthuri ũyũ ndokire kũmũcerera tũkĩaria agĩtuĩka mũrata wakwa na tũkaria maũndũ mangĩ ma thĩinĩ mũno manene mũno na ngĩmwĩra rekondi ciake ndakaya gũtũtiga atatigĩte rekondi ciake we mwene nĩguo tũkonaga ũrĩa bũrũri ũtũragio. Thank you. Kuria reke ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe ũngĩ akĩnjĩra hihi matanya mao tondũ tũrakĩona njamba ici no gũkorwo ciragĩthiĩ na mbere na gũkorwo cigĩthira bũrũri-inĩ wa Kenya na hihi no tũgĩkĩende atĩ ithuĩ iciana kana njiarwa iria tũgũgĩtigwo twagĩkorwo tũgĩthomaga maũndũ marĩa ma maithe na maithe itũ magĩkorirwo magĩtũra. Hihi nĩ ũkwanjia na rĩtwa rĩaku no twĩre hihi we na Muraya mũwaine atĩa na hĩndĩ ĩyo ya mbara mweka na hihi nĩ rĩtana rĩanyu kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ inyuĩ nĩ mwakorwo mũgĩtigĩrĩka kana mũkĩmenyeka thĩinĩ wa bũrũri kwa mĩaka yũkĩte nĩ rĩrĩkũ? Na njĩra nguhĩ Paul Macharia Mũirũ. Na njĩra nguhĩ niĩ nĩ kũrũmĩrĩra makinya marĩa nyonire tondũ twambanĩrĩirie ndĩ
mũndũ mũnini nake mwanake koguo na njĩra nguhĩ arĩ na muoroto wa kũrũĩra atĩ tũheo wĩyathi na twaheo wĩyathi o ũguo rĩciria rĩake nĩ arũire na tũkĩwona na njĩra nguhĩ ndĩrenda gũkinya ikinya rĩake ũguo ahoire wĩyathi na ahoya wĩyathi ndaiganirie nĩ acokire arĩ o hau nĩ ũndũ wa nĩ twaheo wĩyathi akĩoya ikinya agĩthiĩ gũtuĩka commandant wa yuthi na aruta wĩra ũcio nĩ arutĩte wĩra ũcio akaruta wega biũ na agateithia andũ anyinyi aingĩ na makahota gũthiĩ gũtuĩka acio a yuthi na magacoka gũkũria bũrũri rĩu na njĩra nguhĩ nĩ ndĩrenda kuuga atĩ ona ndatirire akĩũria atĩ aheo mĩgũnda ĩyo ya mau tondũ kĩrĩa endaga nĩ mũndũ atuĩke oe ũmũndũ arute wĩra ahote gwĩteithia na ateithie bũrũri rĩu na njĩra nguhĩ ona gũcoka gũka gũkũ acokire gũka gũkũ niĩ ndamũcokire kũmuona agũrĩte mũgũnda tondũ nĩ kũgũra agũrire ndekwenda gũita indo icio cia tũhũ na njĩra nguhĩ nĩ athongete na wĩra ũcio wa gwĩteithia akaruta wĩra agateithia andũ agacoka oroho agakorwo na ũtari mũnene mũno akĩra andũ wĩyathi nĩ twakĩrũire na nĩ twakĩgĩire warĩ wake wĩyathi warĩ wa kũhota twĩyathage ũrĩa tũgwĩka na tũteithie bũrũri na twĩteithie ũguo na njĩra nguhĩ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kĩrĩa gĩa arore wega atĩ o mũndũ nĩ areka wega na njĩra nguhĩ niĩ ndĩrona ũguo ekaga makinya macio mothe Ngai nĩ amũheire na ona ta niĩ mwene nĩ nyumaga makinya make thutha tondũ ona nginya mũigĩre wa mũciĩ nĩ agũthomithia mũndũ ũrĩa gwĩka atĩ ũguo wĩra wake ndwarĩ o mbeca warĩ ũhoro wa ũkũria wa bũrũri hihi reke korwo tukiaria na muthuri ungi mwe mundu gwitwo kuria wa gicimo hihi agikorwo agitwira ritana riao kuri thirikari tondu turakiona kuringana na history turagithoma tugitigitwo na general umwe tu riu thiini wa bururi witu wa Kenya hihi ritana riao kana wendi wao kuri thirikari niki gukorwo gutigirira ati andu aya aria makirwiire wiyathi wa bururi wa Kenya ni magikorwo magitugwo na njira ria agiririo kwa jina ritwa riaku na hihi unjire na njira nguhi ritana rianyu ni ririku kuri thirikari kuri aria magitigarite aria makirwagira wiyathi wa bururi wa Kenya. Tengio muno niĩ njĩtagwo Waigũ wa Kĩgoi ndĩ mwandĩki wa ngathĩti wĩrũgamĩrĩire kuma 1986 na nĩ njũĩ mũraya Mbuthia marehemu 1974 to 1978 rĩrĩa ndarutaga wĩra na National Youth Service itanaingĩra wandĩki-inĩ wa ngathĩti marehemu mũraya nĩ twaine nake kahinda karaya tondũ ndĩgirigiri kwa NYS nĩ okaga kuo aumĩte unit ingĩ cia yuthi agĩũka kũrora maũndũ marĩa marathiĩ girigiri o NYS na nĩtwaragia maũndũ maingĩ na no ndoĩ atĩ mena General China ũrĩa makoragwo nake NYS marĩa arũĩri a wĩyathi a bũrũri ũyũ marĩ mũtitũ na nĩ maheaga ũhoro ũrĩa mekaga. Njĩra mwito wanyu kuri thirikari ni uriku kuri general uri utigarite kana kuri andu amauma aria matigarite tutire na matha kindu kiria ndingiuga thirikari ni yagĩrĩirwo nĩ kũrora na hinya mũno ũhoro wa andũ arĩa marĩ mũtitũ kũrũĩra wĩyathi tondũ kĩrĩa tuonaga nĩ atĩ matirĩ kĩndũ makoragwo mathĩrĩirwo nĩ makũheo no ateti nĩ maugaga nĩ makũheaga kĩndũ kĩa andũ a mau na matirĩ maheo nĩ maheo kĩrĩa gĩ kĩao na maikara na thayũ wao matanehera thĩ ĩno. Kuria ni wakĩiguĩra ũcio nĩ wamwe arĩa makĩũĩ ũhoro wa historia ya mũndũ gwĩtwo mũthuri generali Mũraya nĩ wakĩigua nĩ mũndũ wakĩrũĩire wĩyathi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na njĩra nene nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ka history gathaka tondũ ndakĩona mwaka-inĩ wa 1953 nĩ agĩkorirwo agĩthiĩ thĩinĩ wa njera ya Naivasha na agĩkorwo akĩrutithia imwana cianyitĩtwo kũu nĩ mũkoroni koguo nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo arũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri wa Kenya na njĩra nene reke ngũcokerie mwaro kuria wa Gĩcumo niĩ njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Thegio Wanjeri kuma kũu kaunti-inĩ ya Naikuru na kuma hau ndenda tũguthũke mwe kwa mwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa no mathaa manini mbere ya ambunge gũkorwo makĩarĩrĩria na kĩhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kĩgĩ na mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera watho ũyũ makiuga atĩ ũrĩ na ũguni mũnene kuona nĩ ũgũkorwo ũkĩheana mwerekera wa ũrĩa thirikari ĩkũngania mbeca mũno makĩria cia gũtabarĩra ũthii wa na mbere. Wahua Ngũgĩ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩ araranĩria na atongoria matiganĩte tũthiĩ mwe kwa mwe. Wahugeithĩka tũmenyithie atongoria acio ũrĩa maretetera na mũbango mũtaratara ũyũ wa watho.
Ane ngatho gicimo wakuria kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa umuthi turanyitanira mubunge wa guku Matuura-ini John Kagucia akorwo agitwathurira iguru rigie finance bill iria ikoretwo irehete ndereti nyingi muno na akorwo kinjira ati muthenya wa umuthi nigo makorwo makimikiria kura no we akire mashinani rege mheshimiwa maundu matatu maria makorwo makiguna Wanjiku thiini wa finance bill ino tiga maria riu maragikorwo makiariririo na maria maragituma Wanjiku akorwo agitigira uhoro wa finance bill ni maundu mangi matatu mariko makorwo makimuguna ugitwiraga niki ureka mashinani. Thengi muno muthenya wa umuthi turi guku Matuura-ini na uyu ni mucemanio wakwa mwisho ndireka nyingirire guku ro kiroko thaa 2 na nigetha ndikie micemanio riu hote guthie bunge nigetha tuthie tukarore uhoro wa finance bill na muthenya wa umuthi turarora finance bill tukimenyaga wega ati kiumia kiu kirathirire budget ni rathomirwo na riria budget irathomirwo kuri maundu maingi muno mararehirwo thiini wa budget maria mone makuguna Wanjiku tariu undu wa mbere thiini wa budget iria irathomirwo minister wa budget ni araheanire kana minister wa kigina ni araheanire bilioni 250 iria iroka thiini wa mabarabara na ni araheanire pia githomo kia JSS ni gikuongererwo mbeca kuma bilioni 15 iria iraheanitwo mwaka uyu ithie ginyagia bilioni 25 ni aracokire ningi araheana mbeca cia Higher Education Loan Board cia guteithĩrĩria arutwo aitũ kuma bilioni 15 nginya bilioni 30 kumaanisha ni kuheo iraheirwo double meaning thirikari ni rekirire mbeca nyingi muno thiini wa githomo kwi mbeca nyingi muno rekirire thiini wa mabarabara na iracoka ningi rekira bilioni 141 irekirwo thiini wa health kuna Nairobi na ingi bilioni 368 irekirwo thiini wa county government cia health na koguo njuge although icio irekirwo thiini wa county government icio ni cia kunyitirira maundu mothe cia health ire thiini wa 368 billion njuge mbeca icio ciothe iratumwo thiini wa mashinani kana ciothe irakorirwo igaikirio kura kuria thiini wa bunge thiini wa budget ni irabatara gwethwo na haria mbere-ini tukoretwo tugitha mbeca ici kuhitukira gukomba na twakomba ni turariha mbeca nyingi muno cia interest iria turariha njoherera na riu kiuria kiria kinene ni ati tuguthi na mbere na gukomba mbeca iria nigetha tuthi na mbere na guthondeka maundu maya kana guthondeka budget iria twinayo kana twethe mbeca guku thiini wa bururi wa Kenya nigetha tutige gukorwo twina mbeca cia gukombwo na uria turona ithuĩ turi ambunge na turi utongoria wa bururi ni ati twethe mbeca guku bururi-ini nigetha twambe tutige kuriha njoherera iria nyingi turariha na nigetha mbeca iria ciothe turiko tukiriha ona njoherera iria turariha turirihaga andu maria guku Kenya na megukunĩka guku Kenya koguo finance bill ina bata makiria muno to ni ratuteithia kuri focus uria turetha mbeca handu ha kurehaga mbeca nyingi kuma ngombo-ini igatuteithia kuoyaga mbeca kuma guku kuri raia na kuma guku bururi-ini wa Kenya na wega andu mamenye ati mbeca ici ona akuru kuri aria megutinio mucara-ini ri ni iricoka icokio kurio tondu ona economy no itu yambiriria kwandanduka na yambiriria kuneneha uhoro wa mane ati mbeca ici gucoka icokio mihuko-ini ya raia tariu mundu urarutaga mbeca nyingi muno cia kunengera andu aria marathoma guku mashinani wi Nairobi ni urutaga wira no ni urihaga school fees ya mundu uri mashinani riu thirikari yako ni rarihira mundu ucio mbeca ri riu ndugukorwo wina murigo munene wa gwikia mbeca kuu ako ni supportaga your brother na your sister aria mathiaga kibarua riu thaa ici uguo mona kibarua gia guthi na mbere gia miako megukorwo makihota kwihota o wene koguo ona we budget yaku icoka coke nathi koguo ni turahoya muno a Kenya marore uhoro wa budget ino na njira positive na marore uhoro wa finance bill na njira positive muthenya wa umuthi tugukorwo tugithie 84 clauses kana kipenge kwa kipenge kana gicibao gwa gicibao 84 na tuguciambiririo muthi thaa 8:30 na tugukorwo tukivotera o kipenge o rita riake kipenge rita riakio na koguo nginya thaa thita cio tuku ndirona turikorwo turi o wira na kwahoteka ona tugurokere rucio kiroko na ithu tukiririnde kuruta wira ucio nigetha tuteithiririo uria tukuhota kungania mbeca icio no njoke ningi njuge turita abunge ni turenda kuruta warning nene muno kana onyo kali kuri mawaziri aria mahetwo wira ni thirikari tukamera mbeca ni tukungania no na inyui no nginyagia mumenye no nginya muthinge marima mothe maria mbeca ciuragira gutire hindi tugwitikira tunganie mbeca na inyui mucianange koguo mundu amenyage ino bunge ni ongania mbeca no nayo yaciungania mamenyage kuri mundu tukubuta mundu tari ruta wira kwagiriire tukumuringa nja atuike kionereria kuri aria angi tondu tutikwenda uhoro wa uici wa mbeca na uhoro wa wanangi wa mbeca na uhoro wingi corruption gutuike ati kwina marima matarathingika tondu wa mbeca uria irathi ciumeira marima mau tutigwitikira ithui na hau tugukorwo tugikura maitho muno na tugukorwo tukiruta wira na njira nene riu njuge
muthenya wa mothe tukire guku gwetagwo kiyo guku na tuthiurukite matura mothe ma Mukuru-ini na turaruguria barabara riu haha turaruguria barabara ya kuma Kiyo guthie handu hetagwo Mukwarua na barabara iyo ingi nayo iratigara hau iyo ni irekirwo rami na mucaina ni aracoka kuruta wira ucio njoke njuge ithu ni twambiririe kuruguria barabara cia rami guku Mukuru-ini already twina barabara etagwo mutwe wa thi kihate mutwe wa thi nginya Mikui iyo nayo ni turarugoririe iyo ni irekirwo rami uguo turaria thaa ici muthenya wa Friday naro ni tukarugoria barabara ya Gikondi nayo ni turambiririe kumithondeka ira muthenya wa ira ona muthe ungithia hau ni gukora already maragita mari hau ni marenja ni tondu wa wekeri wa rami barabara iyo koguo muthenya wa Friday twakora hau no tukirugoria barabara iyo riu ngiuria andu a guku Mukuru-ini ri ni uria maranjira twaria nao guku macinani maranjira tuthi twethere thirikari mbeca nigetha barabara ici ona barabara ino ya Kiyo ciothe ciikirwo rami tondu tungiaga gwetha mbeca igugikirwo rami na ki no arie na my MCAs nao mari aha. Okay, sekondigire nigetha he mheshimiwa sekondigire wewe ta MCA muturire wa Wanjiku guku macinani ukuru gicenjia na njira agikorwo finance bill ya muthenya umuthe ni kwita ndire ta MCA wa itura riri jitagwo engineer Cyrus Ndito wa Kibiro turoria MP itu muno aria mara support mwena wa thirikari mendeke kurike bill ino tondu turenda mbeca guku macinani Wanjiku ni ararira gutiri na barabara Wanjiku ni ararira muture ni thiti na iguru no muture ni thoyo huthe no moka thirikari irogote magoti tona thirikari githondekaga mbeca na biashara tandu control ya MP itu metikire bahitukie bill ino na ihenya muno nigetha bururi ugie mbeca bururi thi na mbere. Thank you mheshimiwa ndikiririe na mheshimiwa ringi ukigeithia murori wa Kameme TV sekondi thano tu miturire ya Wanjiku gukorwo gicenjia na njira iriku muthenya wa muthe agikorwo finance bill ni kwito. Thank you. Jitagwo Mheshimiwa Karanja wa Maina na nyumete thiini wa itura riri nominated. Kwenda kuga uhoro wa finance bill. Rimwe kuhinyiririo ringi ta Wanjiku no tuigue turahinyiririo. But the truth of the matter ni ati nigetha tuone uthii wa na mbere Mheshimiwa Kagwicira twira wa barabara. Guka kuheana motungata thiini wa matura ni turabatara gukorwo tukiatha kigina na nigetha kiandanduke na nigetha tuhote gukorwo tugitungatira Wanjiku na njira yagire uguo ni turamahoya mathie kuria Kagwicira ni uria ndimwe ni ndutite wira nake ndangithi gutuhingica mathie mavutire that finance bill na nigetha nacio mbeca icio ciguka thiini wa matura ihote kuhuthika wa muico njuge nacio cionganio ni tukwenda tondu ithuĩ ni tukuruta mbeca ni tukurengwo no tutikwenda kuigua mbeca icio ikiungumio na nigetha motungata mahote gutukinyira. Asante sana mheshimiwa agishimwa kuria acio ni atongoria matiganite kaunti-ini ya Nyeri na macio ni mawoni maria mena iguru rigie akuhitukio kana guikirio kura budget ya finance bill hoine wa umuthi ngicokeria moro ni undu wa mathan tuko tukinyitana mwiroro wa Kameme TV mutamburuko-ini wa mohoro muhuri wako wa Bicetagwo James Maina guku ni kaunti ya Nyeri. Thegio wa hukuma kuria kaunti-ini ya Nyeri na nitugetereire mutaratara ucio wa watho miarahuko ya umuthi ndagika ino reke twambatikirie oro hanini tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini ni gukorwo gicokereria thutha wa ndagika citari kuraihu. Kameme TV Jumamothi mweri 24 June Kameme kayo kamuigi na Kameme TV kunyitanire na Jose Gatutura Machete the King na Samido turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage Jose Gatutura Machete the King Nasamido Koigira no matano majomo regular VIP 1500 Dumo ya Safari Rally. Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya!
kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder, akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nyambata ni nongombata Oiga jikoro kia nongodie Nikere ungo kararie Mahoya male makia mbelelia Nigedarelia kogo daira Kai wakwa ukanjigua Demogore Nada kamea jeso Ukavati Nane Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũcagũra Karavation ya Kameme TV mĩarahuko ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ na mũthenya ũrĩa mũtaratara wa watho ũrakĩarĩrĩrio mĩarahuko ya ũmũthĩ thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri. No tũtakinyĩte kũu Katuthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ na thoko citiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado no cithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi mũnene wa marigũ meru, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thogora wa marĩa moneka gũkorwo ũrĩ igũrũ mũno makĩria nĩ kumana na wagi ũyũ. Rĩu endia thoko-inĩ citiganĩte nĩ mahũgũkĩire wendia wa indo ingĩ iria cironekana na njĩra ya raithi. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gwĩ Christine Musa akoragwo kũrĩa Kajiado. Musa, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie thĩna wa thoko wokĩra ha? Thegio Keshimo nĩndakũamũkĩra na njĩra njega biũ, na kwa kawaida hapa Kitengela barabara hii ni barabara ambayo inafahamika sana katika biashara ya ndizi, lakini siku za hivi majuzi tumeona mabadiliko pale ambapo wale wauzaji wamepungua kwa idadi kubwa, ikionekana tu baadhi yao wameanza kuuza matunda mengine kama vile parachichi na wengine pia wanauza mayai badili yake. Na tulipokuwa tunazungumza na wale wauzaji wachache ambapo kwa sasa wako kwenye biashara hii ya ndizi, wamekadiria ongezeko la uhaba wa ndizi. Tupate tu taswira kutoka kwao. Karibia kaka, anza kwa jina lako, unafanya biashara hii ya ndizi. Kunani, kwa nini hatuwaoni wafanyabiashara wa ndizi kwenye barabara hii ambayo kawaida inauza tu ndizi pekee? Kwa majina anaitwa Jackson Parut. Mimi ni muuzaji wa ndizi wa Kitengela. Biashara hii imekuwa na changamoto sana kwa sababu ya ukame. So bidhaa hii iko na ukumbufu sasa kwa sababu ya ukame. So iko na shida sana. Na tena imepanda bei, wauzaji pia wale wa mashamba wamepandisha bei pia. Pengine wewe ni muuzaji ambao kwa kawaida unauzia wengine ili waweze kuuza, lakini sasa hivi tunakuona umejiunga na wao kuanza kuuza kwenye barabara. Kawaida huwa unauza shilingi ngapi hapo awali, na baada ya upungufu huu unauza pengine shilingi ngapi? Kwa mfano kama hii sasa nimeshika, tulikuwa tunauzua 1.5 la tunauza 3 mbao.
lakini sasa hii kulingana vile wanatuhusia 325 na pia sisi tuwahusia customer na aina 50 ndio pia ingiane. Imekuwa na changamoto sana mpaka makastoma huwa analalamika kwa sababu ya size na pia kukosekana. Pengine ukosefu huo, wewe kama mwanabiashara ambaye ni biashara ndogo kama hii unategemea, imebadilisha vipi maisha yako ya kila siku, ukikadiria pengine kwa siku ungepata shilingi ngapi na sasa unapata shilingi ngapi? Kwa mfano gharama imechangia sana kwa sababu maisha imepanda sana. Kwanza kwa kama kwenda kununua vitu kwa duka kama unga, kwa mfano nikiuza alafu nipate kama shilingi 200, hata sukari yenyewe imepita hiyo shilingi 200. So sasa imekuwa changamoto kwa sababu sasa hata ukipata faida ya shilingi 200 imekuwa shida sana, kwa sababu hata ukienda kwa duka hiyo sukari hata haiwezi tosha shilingi 200. Pengine wale ambao hatuwaoni na kawaida huwa wanafanya biashara hii, inamaanisha kwamba wamepoteza ajira? Wamepoteza ajira kwa sababu ikikosekana sasa watu hatakuwa na watu hatafanya kazi kwa sababu sasa kitu imekosekana. Biashara yako imekwenda chini, pengine ushuru ambao unatozwa na serikali ya kaunti unalipa kama kawaida? Nalipa tu, lakini bado unajua sasa nimeumizwa pande zote, but nalipa ushuru na unakuta bado ukienda kwa duka bado pande hiyo inakuumiza. Wewe kama muuzaji unapokuwa ukizungumza na wale wakulima ambao kawaida huleta ndizi hizi, wanawapa kama muda gani hivi kuweza pengine kupata ndizi kama ilivyokuwa hapo awali? Wanatuambia kama baada ya miezi 5, ikinyesha sana mvua miezi 5 ndio sasa ndizi itakuwa mingi, lakini sasa hii ile inapatikana ni ule mtu amejitahidi kuweka maji. So sasa ndio hiyo changamoto tuko nayo mingi sana. Asante sana kwa kuzungumza na runinga ya Kameme. Huyu ni muuzaji tu mmoja wa ndizi hapa Kitengela, akikadiria jinsi ongezeko la bei ya ndizi umeweza kuadhiri biashara na kuchangia kwamba baadhi ya wafanyabiashara wameondoka kwenye biashara, huku wengine wakisema kwamba ndizi hiyo inatoka bei ghali, hivyo pia wale wanunuzi hawako rai kulipa bei ambayo inatozwa. Na kumagitegera kaunti ya Kajiado, Jokie Mwaro waku Keshimo. Thegio muno Christine Musa kuma kuria kaunti-ini ya Kajiado ni undu wa riboti iyo higie biashara na uria cokete na thi. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumincha hamwe na urugamiriri wa ruhonge rwa uguri wa dawa guku bururi-ini rwa KEMSA mari mbere ya kamiti ya bunge igie ugima wa mwiri ni undu wa gucokia ciuria ciigie ungumania hari uheani wa kandrathi ya muigana wa ciringi bilioni 3.7 uguri-ini wa neti cia kugitira rwagi. Nakumincha aratariria kamiti no mutaratara uria wahuthikire hari uheani wa kandrathi ya uguri wa neti ici, na tuthie mwe kwa mwe tuthikiririe miario ino na uria gukihana thiini wa igongona riri. I get advice. I'm not expected to act from nowhere. So there is a way information flows within the ministry. And sometimes the flow of information through becomes an obstacle to a decision-making process. At times, by the time it has gone through, and it arrives to you, you're making a decision that is not correct. So I want to acknowledge that there is a problem. But is this a Ministry of Health problem? Chair, it is not. It is a societal problem where we are at as a country. Unfortunately, I'm sitting at the helm of the ministry that touches on the lives of each and every Kenyan. So our issues are out here. But to me, I see this as an opportunity to improve. We have reforms towards the people, which we have started. But sitting here, of course, then I'm asking myself further questions. We have reforms in terms of the system. We have reforms on governance. And we can also not sit here and remember that we have reforms that are financial related.
Therefore, Chair, I seek your indulgence that through this committee, we be allowed to proceed with the reforms, but have a mechanism on which I and the committee would have check-ins so that we see that we are doing the right thing for this country. And I want to give my commitment from where I sit. We will ensure that things work. And you asked whether KEMSA should do procurement or not. In the plan that we have is to find a way where we can maximize and optimally buy the medical needs for this country. If through our analysis we end up with KEMSA, then it will be a process, it will be a decision that has been well thought out. But if we end up agreeing that let them concentrate on where they have capacities in terms of warehousing and distribution, that is undoubted, and that then the procurement is done by another entity, we will take it. And I believe we will walk through together up to the moment we make that decision. In terms of vertical programs, Chair, I believe there's clarity on what needs to be done by the national and what needs to be done by the county governments. They have the responsibility of providing the service, while we have the responsibility of making policies, training, and capacity building. That is why some of these programs exist, so that then they work on development of the policies, that then there's somebody to plan for the training and capacity building of officers. We need these programs. All we need to do is to streamline and ensure that they are doing what they ought to be doing and not interfering in what they are not meant to do. Therefore, I thank the committee and happy that we should have an opportunity so that the issues, not just regarding these nets, but the bigger issues that KEMSA are dealt into. And I truly hope that we can be brave enough we need to do as the leadership. Asante sana, Chair. Haya nĩ mũcemanio ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere ũkĩgiĩ ungumania wĩgiĩ neti cia rwagĩ. Tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu, na rĩu nĩ atĩ anyiti itemi honge-inĩ cia ũgitĩri, wonjoria oro ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ magomanĩte mwena wa gĩcũa-inĩ nĩgetha kwarĩrĩria mũtaratara mũrũmu wa kũhunjia thayũ o ũndũ ũmwe na ũgitĩri kũrĩ mũingĩ. Kũringana na athagania kĩgomano gĩkĩ, ũgitĩri nĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na wonjoria, na ũguo harĩ bata thirikari gwĩkĩrĩra mũno makĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa bũrũri. Na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua, geithĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenyithie ciĩgiĩ ũgitĩri. Thengio muno wĩkũ studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, na mũthenya wa ũmũthĩ Ndurumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka kĩgomano kĩmwe kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie mbeũ njĩthĩ na atongoria a ngathĩ ngũrani kuma kaunti ya Mombatha o hamwe na honge cia ũgitĩri kũrĩa macokanĩrĩire thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ makĩarĩrĩria maũndũ marĩa mũno makĩria makoragwo mang'etheire mbeũ njĩthĩ ta ũhagũku wa ũgitĩri, wagi wa mawĩra o hamwe na kũhũthĩrwo hĩndĩ ya ũteti kana hingo ya campaign na gũcoka gũtiganĩrio. Koguo nĩ macokanĩrĩire haha nĩguo hihi makorwo magĩthugunda hihi nĩ atĩa moritũ maya mangĩkorwo magĩthemwo namo. Na nĩ ngwenda tũnyitanĩre na ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire kĩgomano gĩkĩ hihi makorwo magĩtũtarĩria na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Karibu sana, ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na mkao wa leo. Asante sana. Jina langu naitwa Anrose na ni Executive Director Uzalendo Africa Initiative, na leo tuko hapa kwa sababu tunataka ku-launch policy brief ya security findings. Tumekuwa tukifanya kazi katika mradi na tumeweza kuona kwamba kuna mambo mengi ambayo ya kiusalama tumeweza kutatua, lakini vile vile katika muda huu wa miezi 18 tuko na recommendations ambazo tunataka kupatia serikali kuu na zingine tunataka kupatia serikali za county government ili waangalie ni mbinu gani watafanya na
ili kutatua mambo ya peace and security especially vijana, na pia tunaangalia kuwa jinsi gani tunaweza kushirikiana na vitengo mbalimbali. Ukiangalia nyuma yangu sasa hivi unaona kwamba tunaongea na Umoja wa Mataifa, African Union, pia kuangalia ni jinsi gani wanaweza kusupport efforts hizi za peace and security hapa mashinani. Kwa hivyo kitabu hiki kitakuwa tuna launch ambacho ni policy brief, tutaweza kupeleka katika serikali za county na zile za national government, sana sana national government kwa sababu wale ndio wako na mandate ya peace and security. Naam, tunajua ya kwamba kaunti ya Mombasa imekuwa na changamoto kufuatia vijana wale huwa wanajihusisha katika uhalifu na pia kupiga watu mapanga. Pengine mmekuwa mkitembea nyajani kuongea na hawa vijana? Naam, tumekuwa tukitembea katika maskani za vijana mbalimbali Kisauni na Nyali tukizungumza na wao na pia tukiangalia ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia. Kuna wengine kama 30 waliweza kuwekwa katika kazi za hoteli tukishirikiana na MCA wa Shanzu na MCA yule mwingine wa Junda. Kwa hivyo tumekuwa tukiweka mikakati mbalimbali pamoja na kuongelesha na pia kuwahimiza, na kuna wengine pia waliweza kubadilika na sasa wako katika zile local peace structures kama community policing, DPC na nyumba 10. Asante sana. Wacha tumsikize kijana mmoja hapa na uanze kwa majina na pengine utueleze manufaa gani umezoa katika kongamano kama hili. Okay, kwa majina naitwa Morino Yugi na natokea mtaa wa Mkomani ama wodi ya Mkomani. Manufaa kubwa ambayo tumepata sisi kama vijana ni kuwa kwa mara ya kwanza tumeweza kuhusishwa kwa asasi zote za uongozi. Tumehusishwa katika kutambua mapungufu yetu ama mahali ambapo kuna shida, na pia sisi tuje na suluhisho kupitia mradi huu wa kijana jihusishe. Kwa hivyo moja kubwa ya manufaa ni kuwa baada ya haya yote kuna vijana ambao walipata nafasi za kazi kama ambavyo tumeambiwa, na wengi wakaweza wakajibadilisha kama wale ambao walikuwa na shida za kutumia labda mapanga na mambo kama haya. Asante sana. Wacha tumalizie na kusikiza kijana mwingine hapa. Pengine wasia wako ama advice yako kwa vijana wenzako huku Mombasa County ni lipi kwa maneno mafupi? Mimi kwa upande wangu naambia vijana, ujana upo utadumu daima, lakini kijana hatadumu daima. Jambo kuu la kufanya, kesho tukiwa watu wazima tutakuwa na nguvu. Kwa hivyo nawahusia vijana wenzangu na nawaambia tufuateni njia za sawa ili tujitengeze maisha ya usoni. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, mwiroreri wa Kameme TV actionne yamwe anyitite mi aria maikarite thini wa kigomano giki magithugunda uria meguthii na mbere na kunyitirira mbere mbeu njithi o hamwe na guthundura mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Muoroto munene wa kigomano giki ari kuria mbeu njithi mathii na mbere na gwituma kuma kaunti ya Mombasa. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njokie Mwaro kuruwe wiku studio. Thagio Ndegwa na ndo riboti yo tukuma kuria Mombasa tutuikanie nginya kuria Kirinyaga riu na mbunge ya bururi nitanyitwo gukorwo ikiaririria mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 aikarie kaunti ya Kirinyaga no ni moritie mbunge gutabania mogaruruku hari mutaratara uyu na niguo kuhuthia murigo uria ugumeire a Kenya. Aikaria maugite ati thogora wa irio ri iguru muno makiria na uguo kuri na bata munene wa thirikari gutangikira thina uyu. Mandikito wa mohoro kuma kaunti ya Kirinyaga no inaina wakiarie na ni araraniria na muingi uyu. Reke tuthie mwe kwa mwe. Aya, thegio muno mwena wa studio na kwa ihinda riri kira turakene na ikari ya kaunti ya Kirinyaga ni cikigie mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 2024 na iria turagigitanya muthenya wa umuthi ati mbunge ni guikorwo gikiaririria wekine ati kurukiri na magoti magitiganite hari mutaratara wa kigina maria maragigikorwo magikiaririria na maria thirikari gikirite gwitigira ati ni akiungania magoti hari mbeca cia uthi wa na mbere guku buri no kwa ihinda riri ukijigite iko tukene na ikari ya kaunti no ya Kirinyaga oho magigituhe mawoni mao makigie budget iria kiriga gwithomo kiumia kihituku na rigi kuri na maundu maria magikienda thirikari gikoe ikimurika. Ngobia nawe Mr. Wachira na njira na hinya hi akire finance bill muthenya wa muthi turatanya ati mbunge ya bururi egwikorwo rita ria keri igikirongoreria mutaratara uyu wa kigina. Rigi kuri we woni waku rugameire? In fact ni guthoma ria gatatu muthi na ndio ria mwisho na reke njuge no ikuhituka hakwae
kuringana na majority nio makiugaga na ngikirora hindi wengi maikirie kura yari 176 na angeita wano koguo tutireterera maundu mogaruruku manene hari biru iyo I mean hari guikia wa kura no kuringana na muikariri giti wa finance wa bunge ugwitwo Kimani ni arauga ati kwina mendekithia manana maria maumite kuri Azimio na mange mere kuma me thirikari iria cigwikwa amendment na ni turehoka amendment icio ringi ni gugikirio kura na magietikireke ririkana umuthi megukorwo magikiria o gicunji wa kura koguo niguo megukorwo magika na ni turakihoka ni gugikorwo ina uigiririki munene ni megukorwo makirwo na njira nene ucio riu ni ri ihoya ritu ringi akenya magikoretwo makiria horo wa kwambatirio kwa magoti ringi ni na njira ino yageire ya kwambatirio kwa magoti niguo thirikari ikorwo ikiungania kigina kiria kirabatarania hari uthii wa na mbere tukuringana ni murigo uriku twina bata naguo tondu aikon turenda bururi witu kureri no nginya twitikire ona ithui gwithwa na haria tutangikinyira tugikinyira mkwiragwo mundu ethwa haria gwikinyira haria utarekinyira ni guthwa thwagwo anikio no kiru na gicunje gia gukomba kia bilioni 718 iria thirikari igukorwo ikomba koguo no haria ithui tukota gwithwa kira tungihota kuruta reke iturute tuhihinyo hindi twaragia na ngikwira ni wega kurutania muigu uyu na mahira reke twike maundu maya o rimwe ria kuigana to tungitura tuhithiriire undu uyu wonje uria ungikorwo uhithiriire waku ni ugakuria muthenya umwe na ungirwa mathire maria mena bururi uyu bururi witu ni uthiite irimaine iriku muno na no nyende tukinye handu bururi utagakorwo na uhoro wa ukomba na nja tarundi ona megukomba bilioni 139 cia nja na icio ingi 500 mathate kindu megukorwo magikomba guku bururi-ini which is very good thing nigetha tutigirire ati ni twagwithia maundu ma mothe no akenya twitikire kuhinyiririka kwa ihinda inini ta miaka iri uguo tondu ndina mano tukuhinyira kona nginya mucine gwaku no kuri tumaundu tukaa twakuhinyiriria no ugekira measures ira igutuma ati ciana cia kwitikarira ringi ni ugukorwo weka maundu mothe koguo yo niyo igikorwo injaga thank you muno Mr. Wachira tuko tukirania no ngina njira na inya hihi ugigituhe woni waku ukigie uhoro wa mutaratara uyu wa kigina na njira na ihenya ringi finance bill na gukiambatirio kwa magoti mundu uyu rona uikarite na njira ihana atia komedi wakwa njitagwo John Chege kuringana na guikarite budget no kuringana rathiri ite ithu ngiuga ati ngumuhitukia ni no njugo no iguire tondu ti kwega hururi ti mwega ringi mundu mathukiire ni mukenya ukomeirwo ni murigo munene ringi ni mutu uthiite iguru kana ni indo cia irio cithiite iguru ni mukenya ukomeirwo ni murigo ona Wanjiku mwenyewe onake no mukomere tondu kuna maundu ta macio ri no nginya mundu akona kwina kathina karia gekura ni kurari kwina kathina uria wikuo kwa ihinda rimwe ikorwo mukienda thirikari ikorwo igitacukia makinya mariku riu thirikari no itakio makinya ma athondeke mwananchi wa kawaida nigetha bote gwika atia kuruta wira na tuko aya na ripoti iyo ya Wainaina wakiarie kuma kure kaunti-ini ya Kirinyaga niyo gutuithiraniria tabarira itu ya Ndurumeni Matuura-ini ni ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ tucemanie wega ciehanda munyuge thaa 7 ni undu wa mohoro gitau ni ngatho.